Ah, tũkwambia na kĩũria kĩ haha ũguo. Mũthuri wakwa kĩhano ta kĩrĩa tũkũrĩkĩtie nakĩo. Mũthuri wakwa arutaga wĩra na nyuki, njikaraga Naikuru. Na arutaga wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũmwe rwa thirikari. Na thĩna nĩ atĩ akoragwo arĩ busy weekend, nginya weekends, na atua nĩ gũka okaga kĩroko, agacoka agacoka mathaa marĩa mangĩ, oka Saturday kĩroko, agacoka mathaa marĩa mangĩ, oka Sunday kĩroko, agacoka mathaa marĩa mangĩ. Nĩ njĩrĩga kũmũcerera, na ndamũcerera ngĩona kũu gwake gũtihana ta gũikaragwo nĩ mũndũ ũmwe wiki. Ngĩcoka ngĩona status yake ya WhatsApp, ngĩona ekĩrĩte mũhiki. Ngĩmũria nũ, ndamũria nũ, akĩanjĩrĩria ng'ano. Ngĩmũtiga kũu gwake na ngĩmwĩra maikare nake okorwo ũcio nĩwe bibi number 2. Ndacoka rĩu okaga every weekend. Njũragia atĩrĩrĩ, nĩ he ciũria imwe mũndũ he situation imwe mũndũ ambaga agaikara ũkarikĩria ũgeciria nĩ wĩra ũrĩkũ wa thirikari ũrutagwo Juma na Kiumia? Onga overtime. Ya Kiumia nĩ ũramenya ona angĩkorwo ndũrĩ wathiĩ thukuru rĩ, he maũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũhenio. Ona arĩa makoragwo me busy mũno borithi rĩ, nĩ makoragwo na off. Ona NSIS na acio angĩ othe makoragwo na off yao, tondũ thirikari nĩ menya ũyũ nĩ mũndũ, na mũndũ ũyũ ena mabataro ma gũkorwo na famĩlĩ yake. Tũtirĩ thirikari ĩteciragia ũhoro wa andũ. Koguo nĩ wega ũmenye hĩndĩ ĩyo yothe nĩ kũhenio ũhena Ũhenagio. Ũhenagio nĩ hĩndĩ ũramenyire nĩ kũhenio ũhenagio. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, wakua atĩa ndeto ĩno namba ĩmwe no na mbica ya mũhiki ngũtige ũguo, ngwĩre atĩ okorwo ena bibi namba 2, gĩthiĩ na mbere nake, niĩ ndathiĩ. He kaũndũ keho rĩmwe ga atumia kũ give up na ihenya, na kuona nĩ wahenio, nĩ wetĩkĩra mũthuri ũyũ ekwaga gũthiĩ na mbere nĩkĩ. Na kiugo gĩa Gĩthũngũ ya psychology meragwo atĩrĩ, we nĩwe enabler, nĩ ũramũhotithia gwĩka ũguo areka, tondũ onaga na gũtirĩ ũndũ wekire. Ona status no kĩona nyũmba kwĩna mũndũ rĩ, gũtirĩ ũndũ wekire, no gũthiĩ mũthuri ũcio kwaga gũthiĩ rĩngĩ nĩkĩ. Ikinya rĩngĩ aga kuoyo rĩ, gũtuĩka you have enabled, you are an enabler, nĩ wamũteithĩrĩria kwĩ behave ũguo are behave. Ingiuga ĩka oyo nawe ikinya, ndikuga ũmũtige, tua hatua yaku ũmwĩte. Na nĩ njugaga rĩmwe ona nĩ hetwo mũndũ ũngĩ, uge nĩ ithe wa ng'ania, nĩ ndagĩkuohera, no hĩndĩ ĩngĩ ingĩkanaigua ũũ nĩguo gũtariĩ, niĩ nĩ ngagũtiga. Ĩka o kaũndũ gegũtũma one atĩrĩrĩ, ona he gĩtĩo wĩhete. Ti ũmũthĩ athiĩ, rũciũ ningĩ oka ũkaiga rĩu nĩ ndakena, okaga o weekend. Angĩkorwo weekdays kwĩna mũndũ gwake, nĩ no okage o weekend, tondũ Monday kinya Friday he mũndũ. Koguo nĩ wega wambe ũrikarikĩrie ndeto ĩno, ũcoke ũgacera gwake mũthenya o ũguo, na ti kũũria tũ wakora hau, wakora hau gakuo gatarĩ ka mũthuri ta kamithi, ũkeruma kamithi gaka nĩ kaũ. No, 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 nĩ kũma ndigakoma nyũmba ĩno ũtanjĩrĩte mwene kamithi gaka nĩ oke. Ĩĩ, nĩ ona ũkĩrĩ mwene wa mũciĩ ũcio, no ũcio mũthuri waku mwene kamithi gaka mwĩte. Tũmenye njĩra ĩno ĩrathiĩ kũ. Tũmenye gũkũ nĩ kwao. Tũmenye nĩ kwaũ. Ĩ tũkĩrĩkanie tũĩ atĩrĩ, nĩ kwaũ. Ko mũtumia niĩ nguga arĩrie mũthuri na gĩtĩo gĩake, ndakamume gĩtĩo, no nake nĩ arũgamĩre ground yake. Ĩĩ. Okay, yes. Hau nĩ ma nguga atĩrĩrĩ, ũguerwo ti ũndũ ũngĩ hekĩte rĩ, andũ aingĩ na tũkaiga nĩ o ũguo rĩtwa rĩu rĩtwo enabling, atĩ nginya ona gũthiĩ gũcerera mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ rũtha ũrahoya. It's your right. Kũu nĩ gwaku. Akĩrĩ gwaku, ndume mande ũthiĩ uge ũmũthĩ ndoka gũkoma gũkũ, na ona no aikare kũu thikũ 3 ng'ombe itegũgĩkua. Ndũbange mũbango, make sure atĩ ng'ombe nĩ ciraheo mahuti, tondũ ũramenya andũ mohirwo nĩ indo ici ciĩtagwo mahiũ. Atĩ ũkaigua rĩu ũkona mũndũ rĩu atĩ ndangĩthiĩ handũ tondũ ndĩna ngũkũ, ndĩna tũcarie mũndũ ũkũkũrũgamĩrĩra thikũ 3, tondũ no ũkĩrore ngũkũ ĩno ĩ nakuo ũkore atĩrĩrĩ, hena chicken ĩngĩ ĩraikara gwaku rĩu rĩ. Ya nyũmba. Ĩ, ya nyũmba. Ũkĩrora Nĩ wega mũndũ akamenya atĩ no ũgĩkĩona tondũ mũndũ angĩkorwo nĩ arakara atĩ wathiĩ kũmũcerera rĩ, then ũcio ti mũndũ genuine, tondũ ũngĩrakara atĩa tondũ nĩwona mũtumia waku nĩoka, kana ũrakare tondũ nĩwona mũthuri waku nĩoka, o ta ũrĩa mũthuri ũcio kuga atĩ rĩu atĩ ahũra thimũ akaigua thaa 2 nĩ kĩrĩa ndũkĩrĩ ũthiĩ thaa 2 ũcio ũtukũ no amba ũikare na hau kiugũ-inĩ ũtekũingĩra nyũmba nginya thaa cigana ũna, kana ũthiĩ ndirica-inĩ ũthikĩrĩrie nũ ũrarĩrio. No mũhaka andũ, no mũhaka ma take position ya, tondũ kĩhiko gĩathũka rĩ, nĩ a mekũ affectwo? Number one nĩ mũthuri kana mũtumia ũcio, number two nĩ ciana. Na nĩkĩo ona ciana gũkũ nja ireka maũndũ mamwe crazy, tondũ angĩ nĩ marakarire. Nĩ matunyirwo ithe wao, nĩ matunyirwo nyina wao, magatũra marakarĩte, ũkonaga mũndũ areka kĩũndũ crazy. Koguo protect your family na ndũkaigue thoni gũthiĩ kũruta kũu ũgaikara thikũ 2. Niĩ ngona nĩ mũtumia ingĩthamĩra kũu. Akĩrĩ guo. Yahatage na kĩhato. Na aya athuri makoragwo marutĩte mũrera atĩ ndigũkwenda gũkũ ũtanjĩrĩte, woka gwĩka atĩa ũtanjĩrĩte? Ah, no gũthiĩ tu. Reke twaragie icio ingĩ ndĩkuo. Angĩhata kũu na kĩhato. Ĩĩ. Haya, pastors mũrĩega? Tũrĩega Mũno. mũno. Ndĩ wa mĩaka 24, I have a boyfriend ũrĩa twendanĩte mũno, tũrabangaga nginya gwĩka ũhiki, no hena issue kana hena kaũndũ kamwe kena thĩna. Hĩndĩ ciothe twakorwo twĩna kaũndũ karatũthumbũra kana tũrabatara gũkorwo tũgĩsolve kana gũkĩarĩria ũhoro wako, we nĩ kũra oraga na agakorwo agĩkorĩra. Akandĩka na Gĩthũngũ, he is an extreme conflict avoidant. We hĩndĩ ciothe akoragwo akĩũrĩra maũndũ marĩa tũrakorwo tũgĩkĩarĩria nĩgetha tũmathondeke. Niĩ ngoragwo ndĩ mwena ũyũ ũngĩ, ũndũ woka nyendaga tũgakorwo tũkĩarĩrĩria hĩndĩ ciothe, na wona ndathiĩ kũmũria no kũra oraga. Nĩ ndĩmwendete mũno, nĩ tũrabanga nginya gũkorwo tũkĩhikania, no ndĩrarigwo kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ, maũndũ maitũ marĩkoragwo mahana atĩa? Tafadhali nisaidie. Kĩrĩa he gwĩka rĩ, ti atĩ nĩ mũndũ mũru, no nĩ mũndũ ũtarĩ na skills cia kũhota kũ deal na conflict. Na andũ aingĩ madila na maũndũ ma conflict na njĩra igĩrĩ, either kũũrĩra kana gũ confront. Na rĩu we wĩ wa type ĩyo ya gũ confront, ndeto ĩno no mũhaka tũhinyie na tũrĩkie. Nake ũrĩa nĩ wa kũũra. O ta ũrĩa wonaga gũkũ nja, he andũ mangĩona thĩna okorwo nĩ mbara yaumĩrĩra rĩ, he mũndũ ũkĩraga akamenya ngũrũa na mũndũ ũcio ũrandehere mbara ĩyo. Nao andũ angĩ rĩ, nĩ kũra moraga. Rĩu ũyũ nĩ wa kũũra. No ngaiga atĩrĩrĩ, nĩkĩo counseling ĩteithagia. Tondũ counseling ĩheaga mũndũ kĩndũ gĩtagwo na Gĩthũngũ tools cia kũruta wĩra. Tondũ ũyũ nĩ kũrĩa atoĩ ũhoro wa kũ handle conflicts. Na ngĩ recommend atĩrĩrĩ, tigai kũbanga tu, ona mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, kũbanga kĩhiko, please ndũkahike ũtambĩte gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo counseling. Tondũ counseling ĩkũheaga kĩndũ kĩu gĩa gũgũteithia kũhandle mathĩna mangĩũka thĩinĩ wa kĩhiko. Counseling ndĩteithagia atĩ mũndũ gũikara wega, ĩteithagia mũndũ kũmenya kũ deal na ũndũ ũcio atĩa thĩna ũngĩũka. Na koguo mwanake ũyũ ti mũru, no kĩrĩa mũgwĩka rĩ, mũgũcaria kĩndũ gĩtagwo counselor, na mũtigetigĩre gũthiĩ, muge nĩ mũgũthiĩ mwĩke okorwo nĩ course ta nĩ ũramenya andũ nĩ metekagwo ga process ka either course ta 6 ũguo kana 5, na kaũndũ kau nĩ gekũmũteithia. Otherwise rĩ, ũgũte mwanake rũciũ akoywo nĩ mũndũ ũtarĩ ũramũthikĩrĩria kana ũra understand kũra gwake. Pastor Jane. Ona ndĩkĩrĩrie na kuga atĩ tondũ ũguo pastor iga nĩ wega, ona no wega no wĩyũrie mwanake ũyũ mwaragĩria thauti ĩrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa hagĩa na ga conflict. Akorwo nĩ mũrũthi. Tondũ kwĩ atumia maragia no ũrũme. Ĩĩ nĩ ngwenda twarĩrie ndeto ĩno. Athuri aingĩ ona ũngĩmwĩra nĩ ndĩrenda ũke hwainĩ, I want us to talk. Kwanja ũngĩ na ka SMS kandĩkĩtwo ũguo. I want us to I want talk. us to talk. Mũthenya ũgathũka. Rĩu mũndũ anjagia kwĩyũria nĩ marĩkũ mamenyekete, nĩ marĩkũ mega, nĩ marĩkũ moru. Koguo hiyo nake athiĩ akamwĩra I want us to talk. Athuri aingĩ nĩ kũra moraga maendia, reke ngũtare kairĩtu, nĩ kũra moraga tondũ matiendaga kĩũndũ kĩu gĩa confrontation. Tondũ athuri aingĩ maiguaga tarĩ haro ya makora. Noguo pastor iga rĩ, andũ aingĩ matiendete haro. Athuri kwanja haro ya matũ tondũ matirĩ ciugo nyingĩ. Na mamenya we haro ya kanua nĩ ũgũcinda. Hau ndũngĩ matingĩcinda. Ũgũka na ciugo na ciugo na ciugo magetigĩra, makeora. Ona ũndũ mũngĩarĩirie na mũrĩkie rĩ, ũgakora ndũkarĩka. Koguo ingĩkwĩra ũguo werwo atĩrĩrĩ, namba ĩmwe amba wororoie thauti, counseling is a must. Na ningĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndĩmwĩraga nĩ ngwenda twarie thaa cigana. Na to mũhaka wĩre mũndũ ndĩrenda twarie ndeto, no ũthondeke ka environment kega, ũmũrugĩre, mũgĩthiĩte ka lunch, hĩndĩ ũkamwĩra na ng'ania rĩ, he handũ hatangenetie. Approach nĩ nyingĩ. Koguo approach yaku ndĩramwaka, ethe ĩngĩ, na ũthiĩ counseling. Heno ndakorwo ndeyũria ĩ, Pastor Julius wauga njĩra ikoragwo cirĩ igĩrĩ cia kũhanda ũndũ kana ĩkũrũa na ũndũ kana ĩkũnyita ũndũ. Mũndũ no ore kana asolve, ĩmarie ũhoro ũcio na ũthire. Ũndũ ũyũ ũkoragwo wĩ character kana ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ gũciarwo ĩ, kana nĩ ũrĩa athomithagio kana akarerwo? By the way, either nĩ gũciarwo na at the same time kwa kwaya. No ko ona kwao mũciĩ rĩ, hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ masolvaga ũndũ. Kũngĩgĩa na thĩna rĩ, matikaraga metha-inĩ makahota gũsolve. Koguo mũndũ ũyũ akakorwo ndarĩ na skills. No menya ta rĩu ona na andũ angĩ ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ, mũciari atũraga agiragia mwana gwĩka kaũndũ. Mwana athiĩ gwakia TV akerwo ndũgakie, agakĩrio. No menya mwana ũcio nĩ wamũnina ability ya gũtua cira. Kana okorwo nĩ handũ mwana nĩwe ũramũtwara cukuru, ũkamũnyita guoko ũkamũtwara cukuru. Nĩkĩo wonaga twana tũrĩa tumaga kũndũ magereire challenges nyingĩ rĩ, nĩ makoragwo na chances nyingĩ cia gũ-succeed gũkĩra arĩa matwaragwo cukuru na ngari, akarutwo mũciĩ agatwarwo na ngari. Mwana ũcio no akorwo na challenge tondũ gũtirĩ meciria arahũthĩra make ma gũkĩra bara. Nderutagĩra wĩra. Nona hĩndĩ ĩyo arakĩra bara ũguo, akarora ũguo, akarora right ũguo, agathima, akamenya distance, ngari ĩno nĩ yũkĩte ihenya, ndigũkĩra thaa ici. Ũcio nĩ mwana ũrakũra na thĩiniĩ. Koguo akĩ-make decision ya gũkĩra bara rĩ, he kaũndũ eka atĩ rĩu rĩ, mwana ũyũ no korwo mwanake ũyũ agakorwo akũrĩte handũ angĩkorwo mũciĩ kwao atua kũruta opinion akerwo kira, mwana ũcio ndagakorwo na ability ya gũ solve any problem tondũ ndaheirwo opportunity ya kwĩyaria. Koguo rĩu mwanake ũyũ aiguaga ĩno nĩ haro, na haro nĩguo ndigaturwo, ndikaringwo ũru rĩ, kenjũre tondũ ndarenda ironda. Ĩĩ. Na rĩu mũndũ ta ũyũ, tondũ ũyũ nĩ mũgima rĩ, marenda gwĩka ũhiki, ũndũ ũcio no ũcenjie? Ũrĩa mekaga nĩ gũtrainwo o ũrĩa mũndũ ũtoĩ ũndũ angĩthiĩ thukuru athomaga rĩ. Ta rĩu bwana wa Hianyũ, ũtananjia gũtrainwo ũhoro wa kũhũthĩra macini ta ici rĩ, nduoĩ githĩ tiguo? No he andũ athomithirio na ũkĩmenya hihi nĩ wahĩtagia, no rĩu no atuĩkire master, nĩguo kana tiguo? Nĩguo. It is the same thing. Andũ aya mathiĩ o kahora, magathiĩ magatuĩka master. Koguo rĩu mũndũ nĩ athire akĩhota kũ master. Ũngĩmuonia conflict resolution, ta rĩu tũkĩmĩka counseling ĩkoragwo ĩta cukuru tũragũthomithia conflict ici ya mũthemba ũyũ yũkaga ũũ, mũndũ athiĩ ũkĩhĩgaga ũrĩa agũkorwo ũkamenya he kaũndũ ndathomithirio ngũka apply haha, he kaũndũ we wathomithirio mũkaririkanania mwathi mũkĩ applyaga, ũgakora ona rĩu no atuĩkire boss, ĩĩ. Na by the way, tũrabanga wĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩ announce tondũ hega program tũrabanga ũrĩa tũkũhota gũ take couples online. Online, tukahota kũmatwara through a training ya course cigana ũna nĩguo mũndũ ũcio akorwo equipped, ona arĩa mahikanĩtie na arĩa mabanga kũhikania. Haya, yagĩũka ũyũ mwanake nĩ akorwo agĩkĩgunĩka, koguo mũirĩtu ũyũ aikare agĩthikagĩrĩria mĩtambo ya Kameme akĩmenye maũndũ kũrĩa magĩkorwo magĩkĩagĩrĩra. Reke tũrĩkie na kĩũria gĩkĩ. Pastors, mũrĩega? Tũrĩega mũno. Mũno. Niĩ tũikaraga na my mom in law tondũ mũthuri wakwa arutaga wĩra kũraya na ndarĩ ũhoti mũnene. Nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno, no njokete kũmenya atĩ mũtumia ũyũ, mother in law, nĩwe ũkoragwo nĩ acokaga gũtheremia ndeto ciakwa. Andĩkĩte na Gĩthũngũ, acokaga gũtheremia ndeto ciakwa na thiri ciakwa ciothe. Ndĩrathire kũmũria, arakorwo aranyita gacinga, akakasirika na akaniambia nisiwahi muongelesha. Ararakara na aranjĩra ndikanamwarĩrie nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũracemania tu ũguo na ũtiraria na ngwĩciria Onake nĩ funny. Atĩrĩ, bwana Hianyũ, yo mother in law nĩwe watua confident wahe thiri ciaku ciothe? Angĩ nĩ atigĩirwo. Haha nĩho tũhũthĩraga ũũgĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩ, Jesu ndeitũrũrĩire andũ othe tondũ nĩoĩ ngoro cia andũ. Ona ithuĩ nĩ tũmenyaga ngoro cia andũ, ũkamenya kĩa kwĩitũra na gĩtarĩ gĩa kwĩitũra. Ti atĩ nĩ necessary ũndũ mũũru. Maũndũ maingĩ Joseph athire akĩragia nyina nĩ nyonete. Ĩĩ, nĩ mũkanyinamĩrĩra mamũikirie irima, onake rĩu no irima ikĩtio. Maũndũ maingĩ mũndũ mũtumia ũyũ nĩ wathoma na wĩ mũtumia mwega, nĩ mũgaikanĩtie gaithio mother in law, no nĩ wathoma kaũndũ kamwe atĩ ti maũndũ mothe mũndũ eitũrũraga, tondũ makinyĩrio no nĩ nyina, nĩ thakame. No mũhaka akaria na mũriũ ĩno akĩrĩ thakame. Ingĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩu we nowe tondũ nĩwe waririe rĩ, na wĩ gwake rĩ, nĩ ũramũbatara rĩ, ũgũcoka kũiyua matha ũmwĩre nĩ sorry nĩ ũguo ndakũririe, nawe rĩu ũhĩgĩte ũkamenya kuma rĩu rĩ, reke tũthondeke relationship ya kwaragia wega. Ĩhagĩtie ũkĩgĩa na gũkiranĩra kũu, reke twarie wega, reke tũtuĩke a kwaranĩria wega, no na niĩ ndeto tũtirĩkaga atĩa, ndikamũhe makĩria hau. Koguo no ũkwĩnyihia nĩwe gwake. Na nĩ Nĩwe mũkorete? Nĩ tũtiũĩ amũkorire na njĩra ĩrĩkũ. Hiathira kĩmwe nĩ ndĩrerirwo we nĩ ũheanĩte ndeto ciakwa. Ĩĩ, nĩ ndĩraiguire tondũ ii nĩ mazoeanĩte kaũndũ keho. Ingiuga atĩrĩrĩ, thiĩ ũhere ũmwĩre maitũ kana nĩwe kana tiwe, niĩ nĩ ndahe Ndahera. Nĩ ndahereke twanjie upya. Ĩĩ. Alright. Ũguo, by the way, that's the best way. Na ona ngarora ngaiga atĩ no korwo o ũguo ũrerwo rĩ, akũmũconfrontire na kũmũgambĩrĩra, nĩ menyete nĩ ũheanaga ndeto ciakwa kĩ kĩ kĩ. Rĩu o ũrĩa kwĩrwo o ũguo gwĩka rĩ, ekuga mam. Nĩ sorry, na ndĩrenda tũthondeke relationship itũ nawe, na kuma hau ũmenyage atĩrĩrĩ, mwaragie cia irio na cia ũrĩa ũraigua, no ti maũndũ mangĩ marĩa ma hitho ciaku. Andĩke ũkamwĩraga ũhoro wa mwanake wake kana ũkamwĩraga hitho ciaku atĩ ũrĩa wanyuaga tene. Kĩa ngwĩre, wahota gũka ũkore mwanake aroka ũikĩtie nja. Koguo rĩu mũgĩe na ũrata ũcio wa kawaida. Na finally rĩ, mũtumia ũyũ, mũirĩtu ũyũ netĩkie Ngai ahote gwĩkomborera kanyũmba. Gũikania na mathainĩ, reke ngũre, ti kũhũthũ. Nĩ komborere kanyũmba gĩkũ kĩgie mathanwa me kĩondo kĩmwe, matiga gwĩka atĩa? Komorania. Gũkomborania ko no mũrĩkomboranagia mũrĩ atumia erĩ. Kũrĩko sister yaku no mũkomoranie mũngĩtũrania rĩ, nĩ ndũimire nda yake. Ingiuga atĩrĩrĩ, ĩtĩkia Ngai wone gwaku ume kwa your mother in law, ona kana ũgũkombora kambĩ oka kũmũcerere mũrata waku, kana nake oka akanyua cai gwaku mwĩ ndũgũ, tondũ hiyo na aikĩrio kwa mother in law nĩguo amũcemagie, amenye Oh, kana he mũndũ nĩ ũngĩ ũkaga. ngandi. Koguo kũigwo kwa mother in law yarĩ mũbango, nĩ strategy, nĩ ngandi tarora kana he mũndũ ũngĩ ũka. Wethiĩ wĩtĩre ũre mũthuri waku, niĩ nĩ ngwenda gũkombora handũ, na eko ndũrĩ wĩra, ĩtĩkia Ngai ona ũhote gwĩtũma nĩguo mũhote kũgĩa na kanyũmba wĩige na mũhote gũkũra. Right. Sawa sawa. Thank you so much, pastors. Ndamenya he andũ marenda gũkinya, koguo tũkũmũrekereria o gatene. Tũkĩrĩkia mbere na Pastor Jane, ũgĩtwĩra nĩ marĩkũ mũbangĩte, na he kanamba ũtagũtiga, kanamba karĩa kaha nĩ nyendaga mũno nĩ ũndũ wa gata. Ndĩrona nĩ gathirire biũ. Nĩ gacokire mũgongo. Niĩ ngũmũhe namba na ndĩmwĩre welcome Shelter of Love. Twĩ harĩa Shujaa Mall, thutha wa Mama Lucy kanitha, no tũraka. Ngwĩciria twĩ ngoroba ya gatatũ. No tũratindĩka. Na bado. Ĩ, na bado tũtirĩkĩtie. Ĩ, njuge namba nĩ 0722 699 890, 0722 699 890. Mũndũ ũngiuga nĩ kwenda gũkĩhũthahũthia gapoti kana ũritũ na tũthĩna ta tũu, ĩyo namba wahũra nĩ ũgũteithĩka. Wakora ĩ busy, tuma message. All right. Yes, Pastor Julius. Nĩ ngũrio kĩũria, nĩ wĩrĩgĩte kũhoera mũthuri waku kana mũtumia waku mahoya mega? Rĩu ndagũ challenge, wĩ mũthuri, hoera mũtumia waku, na ti marĩa magũkwĩra kũmwĩraga tu "I bless you". Mũhoere ihoya rĩega, hoera mũthuri waku ihoya rĩega na ciana ciaku. God bless you. Thank you.